Story mom. Bonga. Ndatiga mugitaro. No. Oro wa mesie. Ni Pastor Jenny. Ni tondi kiuma na kiuria. Rwe mesie ni agitwekira kirirembi. Atiriri. Ndi uma na kiuria kia musie. Ni ndaratonye kwamba guthie. Ndathikiriria. Ndaratonye kwamba kuinuka. Gweterere. Nyabe ko story. Oraigwa tarega thuku. Riu ni omothe ni gutamenya ara Moses Kuria akoragwa kuigite. Moses Kuria ni ahurira thimu. Na njira kienge icoka. Haya. Hao. Ni egua uria anjira tukirikania na thimu. Moses Kuria anjira. Utana inuka coka studio. Ugeithia wa Kanyugi ucio. Aguto Akanyugi. No menye no gone. Ndathondekeretwo. Da confirm tondu he andu ningi ndiagirete gikomba. Ndaigua andu mauga atiriri ni mendete tabarira wa Kanyugi. Riu no ndathia. No aka. Akanyugi ni kuga atia. Ni akire we. Ni kuga atia. Aire tu ara matakiraga. Gikomba magithike. Mwecibu ogawithi no agithondeke ritwa. Moses Kuria. Kirumba ritwa ni wa Kirumba. Moses Kuria ri. Kana baby top. Ira ndari gwake kuria icaciri. Ndari mathiko mama mwajamu. Na riu no ni Rami jigu wa utamba na Rami kuma Thika Road. Niguo gwake ri gwe sawa. Na gwe cia ni kiarariwo ni mwangi wa iria atiriri. Aikaria no ina guku. Arerirwo uguo Moses Kuria. Etono gwake ni kwaga. Gwake ni kwaga aikaria no ina guku. Iguo arerirwo. Ano ani atokoria. Ni matwarana na ku. Ni wetagira tupangane. Niki? Weko to ikenjora ni kitu moja. Ni njui muri aratai. No ni muiranaga muno. Mucie wake ndota wakwa. Andu ake tota akwa. Tota akwa. Kenjora ndithie ningi njaja gukiroka kurora muraire atia. Kuhiana atia? Tiguo ndai ukatupangane. Ni ndi mwe tufange, urenda tufange atia? Mundu mugi ni mugi. Ni urenda tufange atia? Akianirira nawe. Ni wewe. Kurathi atia? Indi angeta gutware handu haini. Ku. We batati utwaru. Ni guturathi. Ndieciragia atiriri. Ngarari. Kidogo ri. We no go decide. We benda maica mahana atia. Ndwe no ona mega kai we ungienda maica moru. Ndwe no ona kawe expensive. Ndwana zero digital. Zero digital dimaka. Kage hendeti. Zero digital dimaka. Zero digital. Nona hangara. He mukawa. Tukoboraga he turumu. Tukoboraga mana. Make. Ishiriki mana. Twake. Nini wewe. He turumu tuko hangara. Ni mana. Kwena rwimbo. Turumu ni mana. Kogo tiri rwimbo. We uthi kuina. Ni ora ndwara ku. Zero digital ona ku mana. Hindi yo mana ni mai mahiu. Ni ko muota. Na magana macio mana ari. Ni Ben at breakfast. Na breakfast ni nyama kilo 2. Breakfast ni cai na nyama kilo 2. Na kachumbari. Na ciore rumu icio ni ciko cia ndikitwo tumaritwa. O mundu athi kou. Ni mwene akoragwo andikite ruthingo. Ati ru muthimi kare hau uguo mutamukore story murango-ini hakwa handikitwo ndonoka gukung'ethia. Haya, mabati iguru ri ndio no koragwo wandikirwo ri makoragwo mandikitwo wa Mlambezi. Mabati iguru makoragwo mandikitwo wa Mlambezi. Oinoka. Siringi. Ure. Ngethe ndio kiguite. Ndera gutwara space. Space Lounge. Kune kwegega. Space Lounge ri. Ndira igwete kwina rwimbo. Space Lounge ri. Umuthi. Ni ndera gutwara na rukerekejo. Ndigeria. Kire na icio. Ndigeria. Kwina mugithi. Kwina mugithi. Kura space kwina mugithi. Ngaigua ni ndigwete. Nikuo amuhinja araina. Samido gaka karairo raya. Wa muhinja nikuo karaina. Atina reyo nginya gite kia ndege. Samido wa muhinja nikuo karaina. Samido ona atage kuirwo gite-ini kia ndege agithia America. Akuirwo ku. Nona hatu ingagia bagi. Mundu wako arehirwo gite no waweru uyu. No Samido na Jesu wa mama. Mohirwo na serotepu eri. Mohirwo na serotepu. Nona hatu ya America.
Ai iguru. Maikaria una ndama. Mena kilo ya kile ya hadraji. Maikaria. Na Samido ndakanora. Ai ko Samido athi. Ke Gong Road. Karathi ku. Nikuo kihenjo ari. Kai kihenjo no mathambia ku. Kihenjo. Uthambia kana ku. Uga ni mundu ati ukoragwo nake ha. Akiri ate mundu top king of meheme. King meheme ki. Kihenjo arathambia space. Na ni wona ta hamai. Aragira mai carnival. Aragira mai carnival na Hurumbarũ. Nĩguo awitereria ma ageni matanoka ĩĩ andũ matanoka nĩguo ari kĩhenjo ekĩrĩte kĩnyatha kĩa jeshi na vest nĩguo ari na rĩu kwĩ mũndũ ũrakĩmũteithĩrĩria na njigua atĩ nginya ndarainũka atĩ the whole week gũtakĩrĩ mũndũ erĩte kũrĩa arĩ ndũĩ nĩ bithi aretha kũrĩa cukuru mararĩ kũrĩa marathiĩ gũthomera ũganga kũrĩa marathiĩ gũthomera ũganga arabu ũmenye rĩu next week rĩ nĩguo rĩu kĩhenjo mararĩkia kosi yao ya ũganga tondũ next week marathoma ũhoro wa ũrĩa wĩ mũganga rĩ ũngĩtũma mũndũrũme aritũhe no nĩ serious lesson ainuka nĩ serious lesson serious aterere atwa ũratarĩria lesson icio kaĩ ũrĩ waciĩka ndũĩ rĩu rĩ nĩ rikeji akĩhete haya no anyita haya nĩ harĩ bado no marathoma maũndũ maingĩ rĩu marathoma ũrĩa rĩu mũndũrũme angĩritũha na heo mwana rĩu kĩhenjo rĩ ona augire ndekwamba kũritũhia mũndũrũme ũngĩ nĩwe mwene ekwenda kwĩrathĩra nĩgetha rĩrĩ andĩkwo ngathĩti-inĩ mwanaume wa kwanza kupata mimba na kuzaa Kenya. Ukimenyithio nĩ Panadol